Gathashe mwanya mweroreri wa Kururia TV na muhia wa maigi gakunyitogeni muthenya wa umuthi na makiria tugacokia gathashe mwanya ni inyuĩ gwitikira ko subscribe thiini wa channel ici citu twerekeire 101 aiko ndugi subscribe tugwitikira ukorwo kiona video ino utasubscribe kana kuhinya kanyamu gaka red gakiri haha thi na muthenya wa umuthi twina rugano rwa mwanya makiria rwa muiritu uyu ndikumwita muiritu amune mutumia ena muthuri ndikihihi kana akiri na ciana akorwo agitwira no mbere ndaya ndemunyita ugeni turakionire video yake igitrend ari kanitha-ini hihi akirutite nguo tutiki arutaga nguo niki no macio mothe nako agitutariria haha no tumunyite ugeni atugeithie na agitwire agitagwo uhoro waku mwega biũ ni ndacokia ngatho ni ihinda riri nie njitagwo Karo Wanjiku na nyumite mwena wa Githurai gitumi kiria kiratumite ndute nguo ni kanitha wa Hope Revelation Center guka guthariria gibanda na niho ndutagira ciana ciakwa uteithio hau niho ciana ciakwa ciriaga na niho cinyuaga na niho ciihumbaga na pastor ucio riria atwikire ati ni egutharia gibanda kiu giakwa anjirire gutire kundu ingi mutwara na nima gutire kundu ingi mutwara tandu ena uhoti wa kuhakana na akiri na mbeca ni ndahurirwo thimu ni my cousin akinjira niki kurathi tandu ndakora gibanda gigithario na riria tumire nyumba na muthuru wakwa tugikora gibanda ni guthario kirathario na riria giatharagio ni twathire tugikora na kiera matharagia tukimoria niki kiratuma mututharirie gibanda what happened matwirire ithu mutigaturie ciuria ithu ni wira tuhetwo ni pastor na twaro gibanda giki ndaukienda haha tandu ici marigeragira haha ogwo iguru makiingira kanitha na riria ugire ici marigeragira haugo makiingira kanitha muthuru wakwa ndarire marigu athirio police station agithia kiandikithia na thigari icio ri ni magutiri undu ciekire tandu na citiokire gututeithio na gibanda gikimomorwo he mwanake wahitukaga hau guo na mwanake ucio riria akorire hau guo githaithana gibanda kiu gitiga kumomorwo ri mwanake ucio ni erire anake acio tigani kumomora gibanda giki niki kiratuma mumomore gibanda giki ni kuhuthirwo uru murahuthirwo uru reke ucio ramutuma ri oke tharie gibanda inyu muri anake tiga gwika atia tigeni guthariria mutumia uyu gibanda anake matiaiguire tandu mathire na mbere makiuga ithu ni wira na gibanda giki uguo turarihwo giakorwo githi uguo urona kirugamite ithu tutingirihwo tandu twirirwo twakiguithia thi niguo tukurihwo na nginya mabati mari kuguo thiini ndigite mabati ma 20 mabati macio mothe twakorire maiyite tandu matharitie hatigarite tu mabati tunini tuothe macio mangi ni makuire na pastor ucio ni kumenyera amenyerete tandu tinie wa mbere ni akoretwo agika andu ingi uguo taruona he mutumia juzi wiriga gutharirio gibanda magigiikia mutaro na nginya makimuteire irio ciake mutaro na ni maugaga gutire kundu angitwarwo haya ruri muthenya wa kiumia kana sadini rakihetukire ntonire ne kaumirire ngui thiini wa kanitha ucio niki gwathire na mbere tutaririe gitumi kianyu gukorwo hiru nginya mukiitacukiare kuga ni mukuingira service githi na mbere kuringana na video iria ciragitirindagia hare online gitumi gia tuingire kanitha ri twathiete muthuru wakwa niwe wanjirire atiriri tandu riu turagitinda bori na gutiri undu turateithika ri na ithuĩ ni kugura twagurire ri onake mwenyewe ndari na taito tandu he anake makoretwo makiendagia kuu uguo riu anake acio nani mwenyewe ri ndimenyaga kana ni wene tandu ngibatara gibanda ri mathiaga mukaria nao kiria mukuiguithania magakuonia we akahaha na riu pastor ucio ri kiu tikio gibanda giakwa kia mbere guthariria mbere fiu haugo njoke thutha ndari na yadi ndendagia ngu adia amemomoririo tuko akiia mabati agicoka akiriga thaathita na riri irigire thaathita muthuru wakwa niguonire atiriri to pastor ni iriga thaathita ri na ithu tutire na hinya ri na ni matandu tutikire na mbeca nie gwakwa nginya ni turaragira tandu tutikire no hoti kwanza muthuru wakwa ni wagibarua akinjira uguo amomora yadi reke twake gatho koguo ni ndirakoretwo ngiruta wira wa thoko ndirendagia nyeni na ngendia waru riu riria momora gibanda kiu uguo ri ni ndaiguire uru muno ngoro-ini yakwa na ndamenya mĩario ĩrĩa araria kimenyaga gutire kundu ingi mutwara ati thiko anjirire nduge iguru kana nduge haha uguo gutire kundu ingi mutwara riu nikio tuoire ikinya na twathire turi eri tandu nginya gutiari mbara twendaga guthi kumuriria atiriri hau guo kanitha niki kiratuma tutharirie gibanda na we mundu wa Ngai niki kiratuma tutharirie gibanda ugatuma anake nginya maiye mabati ni waire adi no kiriga thathitha cio tuku niki githiete na mbere na riria muthuru wakwa kinyire hau mbere kanitha-ini athiete hau na ndathiete na uru tandu niona ni ndarugamite hanjigwo macokio mapa ndarugamite ha nigetha njigwo macokio ma pastor riria thire hau uguo pastor ugire huyo simujui na atorewe nje anataka vita
na riria ni ndonire muthuru wakwa oetwo tondu acio mari kuu uguo nio mambirie kumuoya mamuoire makimuharacaga makimuhuraga bara nginya makimuhihinyaga njira ciake cia thiri nginya makimuhihinya nye taruo no tuko ucio ndahotaga nginya kwaria ni ruo ruri ari naru tondu nathire thibitari emergency nathi thibitari emergency aguka hwaini ni ona ndigwiciria kari ona nginya ni cirirutaga wira uria ciarutaga tondu pastor ucio ni ekire uru kwihithania na Ngai akiugaga ati ni wa Ngai no maundu mari areka andu aria matari na hinya ati tawo ni aramenya nginya gutire kundu tungimutwara ati tondu ena uhoti wa mbeca na nikio wonire muthuru wakwa nake riria arutagwo nja niguo nani ndarugamite hau kanitha-ini tondu nani ndendaga kuigwa macokio ma muhunjia ucio na niguo acio manjikanirie nja acio acaku manjikanirie nja nginya makindarurira nguo na niguo ndaiguire ruo runene ngiuma hau uguo ngithanda mbu ndatha mbu ndendaga kuigwa kana ni eguthikiriria na thikiriirie na nikio ronire twatuire itua riu tondu ni kurigwo twarigirwo atiriri ciana ciakwa ciriaga hau cinyuaga hau uguo ni ndire na handu hangi ndorete iguru muthuru wakwa ni wagibarua acoke eke maundu ta macio na ashirika kanitha ucio ri kuri ndu hihi matacukirie muthenya ucio kana kuri ndu wathire na mbere ashirika akuguo kanitha-ini ucio ri no maugire atiriri ati gibanda ri kana uhoro wa hau uguo ri o matikwenda kuingirira ithuĩ aria maramomora gibanda ri tudirina nao na aria turadirina utaru anake acio twakorire ri maugire o ni wira mahetwo na maugire mahetwo wira ni pastor na riu ri pastor uyu ri ni akoretwo agituma andu a kanitha gibanda kiu go gitanoka kumomorwo he mundu wa kanitha we yumiririe ayuka akimwira nie gibanda giki uguo ni mukweheria haha niguo njiritwo ni pastor tondu haha uguo na CCTV ndirahota kuona we muthuru wakwa akimwira atiriri mutiandunyire haria hangi na mukinjia mabati taigira toshekeni ni hau wi mutigane na haha uguo amwirire ithuĩ ri nukumenya twaremirwo ni uri ungituiteire githeri hu na tugite gibanda giake mutaro inyue ni inyua riu niguo macokirie haya na riu gukinyiria ndagika ino ni uhotete gukorwo kiriboti uhoro uyu wothe kuri thigari na ni hetwo document iria ciagiriire muthuru wakwa hindi twahuragirwo thimu ni maikazi na gaturia niki kirathi na mbere ati nikureka ati ni kuramomorwo muthuru wakwa thire na akiandikithia obi riria thire kwandikithia obi ni andigire hangi thaithana kia ngimera matige guthariria gibanda na heo obi gutire ikinya rioirwo istosha ni athiete ringi na bado akoya obi ingi na borithi ona matikoretwo magicugurika ni gitumi ni giki mundu ucio na hinya wa mbeca na mundu ucio ri ena mbeca cia kuhaka na nie ndire na nikio rona nginya marathara makinjiraga ni gutire kundu ingi matwara na nikio ronire marekire maundu maria marekire maroya gibanda maragitharia maraiya nginya mabati na bado nginya makoretwo nginya mairigite hau uguo ngui-ini hau uguo ndakoragwo hau hothe makoya na makairiga haya riu na mukiaraniria na ashirika riu muthenya wa kiumia tono akiuga ni mwakiingirire ku thiini ri ashirika aria mari kanitha muthenya ucio guti undu marire ashirika kou ri gutiri undu maririe gitumi ni giki matingieria tondu ru nona acio ru ni muhunjia wao no ni maugaga atiriri twarie tuiguane tuone kihoto gitu no riu ri kihoto tutingihota gukiona tondu mundu uyu ri obvious akoragwo akiuga gutire kundu angitwarwo akoragwo nginya akioya ibanda cia andu cia kia hinya na ye mwenyewe ri ndari taito oguo thiete gakorana kiaria ri ngamera ni ndirenda handu haha hakurerera ciana ri njirige haha oguo ndutagire ha biashara ri onake noguo ekete atia onake noguo athiete akamakora koguo ri ona ni tamarahana tamaramwitigira ati tondu ena uhoti wa kimbeca ruri ndagika ino niki ungihoya kana niki ungienda kuma kuri thirikari ni ndirenda haki ya kwerorwo na makiria muno uguo akoretwo agitharia tondu no igua atharirie kiwanja ndari nakio ndendagiria ngu agitharia akiya mabati na ngiriga thaa thita cia utuku giki nakio ni gibanda ndirakorire maiyete mabati marari ku uguo meru na nginya makoya indo cirari kuguo he mundu wokaga kugitira guku uguo iguru tondu guku uguo he mwena gitari kigite mundu ucio ni atigire indo ciake hau uguo agitiga tarimbo agitiga hau uguo indo iria ciothe ciakaga twakorire gutire tondu mamomorire na makiia
riu nie ni ingenda kihoto giakwa kirorwo anjokerie mabati makwa na anjokerie nginya kiwanja giakwa ta riu kuguo guothe urona irigite kugu arathia githongithagia ni gukorwo akoragwo agitunya andu na matunyaga kia hinya akiuga gutire kundu angitwarwo riu nie ndirenda atiriri acokie kiwanja giakwa kia ngo na anjokerie nginya gibanda tondu gitumi giathi hau guo njarie na anake acio mahe gibanda ri ni gutharia tharitie haria ndendagia ngo na njikarite hau guo kuma 2014 niguo ndambiriirie kwendia ngo nyendetie ngo nginya ihinda riria akoragwo agika atia akiheana mikana hau handu hau ekuhoya kia hinya aya riri muthuri waku condition ya muthuri yaku ihana ati muthuri wakwa thaa ici kiria ekite ena ruo ruingi muno especially riria mamurutaga hau kanitha tondu pastor ugire mtu ni hapa huyu simujui na anataka vita riria mamurutire ni mamuharasire muno na toko muharasi mamukonyaga nginya nye arafu ruo ruri ari naguo tondu nginya haria akomithirio thi akomithagio thi nginya akihinyagwo ni ona ndie kana ni agacoka thori ari wow thank you muno mwiroreri witu ni rugano hihi rukiri na ruo ruingi makiria na ngwiciria kana twina mwihoko thirikari gukore gitacoki kinya rinene rigi rugano ruru na makiria mothe niguo mutumia akorwo akiona kihoto giake na kihoto gukorwo akirera ciana ciake na thayo na akiruta wira na thayo makiria ndikiuri ni kuhena namba yaku ya thimu ni undu wa mundu wi haria angenda gukwariria kana angenda gukinyira na uge mwana uriku njikaraga Githurai 44 hari oguo kiria njikaraga Githurai mwena wa 44 hari oguo cifuari tene uikuruke na gabara kaugo gaka brosi he handu hetagwo Rurie haugo niho njikaragira namba yako ya thimu niyo 0713 46 27 54 0713 46 27 54 aya thank you muno mwiroreri tugukinya muthenya umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau handu-ini ha muhia wa maingi ikaro subscribe thini wa channel icio citu tucemanie video-ini wengi bye bye.